Ari o thikũ ithatũ kuma rĩrĩa kĩgeranio gĩa KCSE kĩambĩrĩirie, Ministry ya Githomo no ĩrateng'erania na arutwo, arutani hamwe na arũgamĩrĩri a igeranio arĩa makoretwo makĩgeria na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ kũiyĩra igeranio ici. Minister wa Githomo George Magoha augĩte ũhũthĩri wa thimũ cia moko nĩguo ũkoretwo arĩ nditi nene, akiuga ũmũthĩ mũrutwo ũmwe na mũrutani nĩ maikirio ngono makĩgeria kũhũthĩra thimũ hĩndĩ ya igeranio. There's somebody called Thomas Nyauko, Teacher Service Commission number 872481, St. Newton High School in Italy. This fellow was found taking shots of the paper. There was also another person in Italy, a student called Abraham Haman Salman, a student who was found with the phone in the classroom, and somebody was sending him screenshots from the Rajambili in Kisii. Magoha augĩte gũtirĩ kĩgeranio ona kĩmwe kĩrĩ kĩrakinyĩra arutwo mbere ya ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, ona kũhana ũguo akĩgweta imwe cia icigo kũrĩa gũkoretwo na igeria rĩa gwĩciwa igeranio. There are many areas. We have already mentioned the school in Garissa, where unfortunately a female teacher is the one who breached the security of the exam, and she's being dealt with. We don't want to profile anybody. We're just saying that if you want to dare the government, we are ready and available to deal with you. Ũkĩringithania na mĩaka ĩrĩa ĩngĩ, namba ya arutwo airĩtu arĩa mohete nda na arĩa makinyĩtio thibitarĩ-inĩ kũheo ciana hĩndĩ ya igeranio ici nĩcokete thĩ. Our girls have improved, and we thank God. Do you understand? They have improved. We don't have a super crisis of girls who are giving birth and having the kids in the hospital. Akiaria ciĩgiĩ waki wa irathii cia CBC, Magoha augĩte no gĩcunjĩ kĩa 17 tu harĩ igana kĩa ikereka rĩa mbere rĩa waki wa irathii ici gĩtigarĩrĩire, wĩra ũrĩa ũtanyĩtwo kũrĩkĩrĩra ica ikuhĩ. He is appointed as cabinet secretary to this ministry must also do the remaining 10,000. Because the children belong to us. They don't belong to dogs. They are our children. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadurwa.